Songo, and you're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TIV. Na niko hapa na Joy mwenyewe, guys. Subscribe to this amazing channel. channel tuku. Mutumia ucio gokaga hau hao nduka-ini akagurirwo soda akaria agathira njiki mamu agakena ni ageire murata muhunjia uka akamera maundu ma mwathani akamaheho makiariko kanitha magianjia gukaga makenjia kuguragira muhunjia soda ngairio ngi magetuega ni uni pie twikire ginyanga pie maheirwo ite haria mbere to ni mararehe mbeca moka mari ageni na maheo giti na maheo unene na mwanire tu ake agituo ta prison worship riu mwire tu no munini ambie kuga ikomwo nake ingera mamu wa isiro to ni singeire mudara utahe mundu roka muiro kumanani mundu hana kiundu fani kumanani iyo ndicho kiaria kwiraga nyina ndara understand nyina kamwira atia hau kana mundu murari ndugu muratiga nasa ako nyina akamuria in real sense ni urafiru ndu ucio akigai ndira muigua ti kurota ndirokira ngakora he mundu unyumithitio na moko matingiuma hare mari hai nyina thikwira pastor wakira mundu ma kawaida mundu agutikia ngai ngoma ni aritarietaga kana murahonokire na muraima kwa maroho ma muroma riu guku ni araheni ri mundu ni ma Catholic mararwa nao Catholic gutire ngoma mundu amena ndo marahingura makanitha maroho riu ri mutumia akihenio magithi na mbere na gukaga ikaire tweraga canuke gukerire nyina maundu ma mokire twambiriria guthi kanitha gaka nie ndigucoka guthi kanitha ni ndagutigira nyambe njethe kuria guteithikire tu ugathiuruka kwa mahoya kaga mundu goka gutwira haha akihurira thimu akinjira nige kwiyuraga gakinya January no turorete agikomagwo nake ni majini agitagwo na ndari relationship ndari murata na mwiritu no ndari akoma na mundu me physical na majini nda orarago weto maguru juju kinjira ni ndakinya January na maundu ma no ngwiyuraga no ndakiheire mahoya mwandiko maingi muno ngimena we no we ungihoya ngai akuigue we no we ungihota gwithaithanira no tambo ugikahe mandiko maundu maingi hindi iyo twina ko tugithoma mandiko tondu kanjigire thimu-ini barutirira munene muno riu mekuo tajiro rikura ukira gukakora kuguru kunyitithitio ruthingo na thurwa rinja na no igwa fiu niki mundu na murango ni muhinge ondu bangi ni very serious aba managire ndu muturire muno mutire kwaria ndeto ici anira ikanitha icothe cina majini tondu mwana mundu ngi innocent mugukombora kono koro ringi mwari guo gakombora hakuhi ni pastor ucio kana aneo jini githemba kiu we ukaigua ati ugatwetho guku to mwirire mutigathi kanitha no murathi agotheka muratheka utiahurire thimu na mutumia uria kinjira nathi kwa mahoya aratigire guthi kwa mahoya gwiciriaria na wahiti twamwira ndagathie njinjirie no eguthie nake caimire kwa wabero akihaicagirwo ni ngoma kiuma kau ndo aregete niguo kire gutwira na gutiri honokio koragwo kutatulite kuthi tugiciria ndu mesa wakumbe othe mbite ene akake othe prison worship aria nge makiruta mahuku isikanitha akiuma kuo ese ikara nginya gite-ini igwe gokubukubu aigua nginya kisi guku wetoro cia ngoma ikimuhura kisi nisioka wasa igua agithuri kiu kiingira nyumba tari kitite ahoete agathira athiete agatoronia akarikia agathie Heros Gate akahoera kuma utire maundu utire pastor we Kenya tathiete gwake akamune mbeca ciake ciothe ndari ona teni riu ndari kundu ngongera tigarite tiga guka guku gwitu gutwira ni mandu me wira ni gukwendera kuo niki ni majini mana ndaikirio ni pastor wamba ukarota na muhunjia ucio gikoma nawe wecia ni ithaka ona akuria ni iroto ciaku ni icenjetie wanja kurota unjera kumenya gake mani kira kunyitire kumbe Illuminati ni meku ni mema kanitha-ini ana makanitha muramenya ndirauga muhaice toki riu ni ngoma uria kanitha othe wa igoko iguru twi kanitha na nduri muhaice oya goko haha twira iroto ciaku rotaga cia kuzimu utikiroto kia ngai urotaga we cia kwa ngoma utire tondu ambire ukihenire he thurwa ringi ya muthuri waku nigetha ahoerwo akindirio ugitwara costume ya muthuri waku vio ikiraria mathabahu-ini maku zimu makwa ngoma muthuri kuma hau agitwika njangiri akiura makiria yo ria ureciritie kana ugicenjanirio na jini uyu wa muthuri wakwa ndakindagiria boririkane kuria watwarire nguo ciake cia thiini ririkana kuria watwarite thogithi ririkana maritwa make aria wahenirio wandike to muthia mukandikithia ndu kia hinya niko sana iko we witu thi kwa mahoyo karitige kindu giakwa ngai arokania ni indo ciakwa itigatwarwo andu makanitha ikarwo mathabahu-ini makania ni ngai mbere to nimenyete mathabahu mothe ma saitani ni ma ngoma atumia othe moire tukua magitengeria transformer ikihorio ni majini nigetha mokage kwimuka
Yes. Thina ũrĩa wĩna mũrũme guo nĩwe warehire andũ arĩa aingĩ me Kenya. Tondũ mũtumia nĩambire akĩhenio nĩ mũhunjia, ũkĩruga irio waitĩrĩria tũmaĩ tũtũ. Ta rĩu Ezekiel arendia maĩ. Yani Kenya ng'ima nĩĩrenderia andũ maĩ. Athuri arĩa mũtathiaga kanitha to mũkagwo nĩathiaga kanitha rĩ, na nĩũkaga na tũmaĩ na tũmaguta rĩ, rĩcige nĩ twakĩ ehakage. Tũwe nĩ twagũitagĩrĩria irio ciaku, cai waku, poison. O mũthenya maĩ mathambia andũ akuo mocarĩ, mathambia ma mocarĩ mahe andũ mekĩragwo cuba andũ makenderio. Magekĩrwo tangandi magathera na maĩ ma mocarĩ. O mũthenya nĩũranyuithio gĩciko kĩa irio. Mũtũire mũrĩaga irio cina tũmaĩ tũguta tũkĩ. Angĩ mararĩithĩrio nginya tauro ũrerwo comorerwo rigio ikĩ irio-inĩ andũ marĩe. Tondũ Ezekiel no arendia nginya tauro ndarakanio nĩ thirikari. Maĩ ma marendio makanitha-inĩ maĩ mataregulatĩtwo nĩ sheria ya irio. Andũ mararĩithio poison thumu matekũmenya nĩkĩ mararĩa. Maũndũ maya mothe arũme nĩmekĩtwo. Ũcoke ũrie arora mũciĩ nĩkĩ. Arora nĩ mĩtugo ĩyo mwĩkĩte nĩ ũgo mũtheri nake Ngai akamũgitĩra akamũingata. Ona Ngai no agitĩre amwe na arĩa angĩ maingatwo nĩ ngoma icio thire kũgĩra. Atumia nĩ mũgũtiga mĩtugo ya kũgĩra tũmaguta kwa rogia. Kwĩ mũndũ ta rĩu thaa ici gwake kũiyũrĩte ũguo ũngĩhingũra closet. Tũmaguta twa manyũrũ twa takataka twa nakũ twa Ezekiel twa Harrison twa Mũirũ twa tũtakataka twa Mwai. Tondũ kanitha ciothe nĩciendagia gathia ici. Ũrĩa Wanderi gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Stika ndo cia kũndũ guothe na bahasha cia makanitha mothe ũigĩte nyũmba. Wĩkĩrage mbeca ũgatwara atĩ mũthuri waku nĩ arora. Koguo nĩ ũrabatara ngiri 70 yo mane. Okorwo ndũngĩ na 70 wambe ũrute ngiri 7 icio nĩ ũkarehaga nginya nĩ ũrakombithio ũrogi ũyũ. Ũkaerwo ũgũre cumbĩ na cumbĩ nĩ wa kĩng'ori. Ũkaerwo ũgũre cumbĩ. Ũke ũhoerwo ũrute ngiri 30. Cumbĩ ũkarehewa ciringi 5. Ũcoke ũrũmĩrĩrie ngiri 30 ũhoe. Ũcio nĩ ũrimũ mũtheri ũbuthi mũtheri na waiyũ. O ũrĩa ũngĩgũrire cumbĩ nawe hoya okorwo kwendaga cumbĩ. Tũgũrĩre cumbĩ. Ũkĩwarĩria ũguo o ũcio ũguo aririe noguo ũngĩario nawe ũkĩrĩ na mata. Wĩna mata kanua hiũria rũrĩmĩ wĩre Ngai mwathani na nĩndĩrenda cumbĩ ũyũ rĩu ũmũthĩ mũthuri ũyũ thambara maĩ maya arĩ icira kana kiume gũkũ. Karĩ nginya mũhunjia wanyu atamũke karĩ mũganga.